Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanĩirio mwena wa Elburgon magana ma aikari nĩo mareyumĩrĩtie nĩguo gũthũrimwo mĩrimũ ngũrani na makĩria ĩrĩa ĩtagwatanagio. Tondũ ndathimwo cukari na mĩrimũ ĩngĩ ta maria tondũ nĩ ĩkĩnyitaga o andũ tondũ mũndũ ndangĩhota kwĩgitĩra na andũ aingĩ mathimwo mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ na nginya ndagĩka no marathimwo na nĩ marathiĩ mahonete na magagĩturwo magathiĩ mahonete na magagĩkenera ũndũ ũcio. Rĩu ndamenya nĩ ngwĩkinyia gũkũ nĩgetha njũke thimwo menye ũgima wakwa wa mwĩrĩ na rĩu thaa ici nĩ thĩkĩtie gũthimwo cukari, nĩ thimĩtwo mũthiori na nĩ thimĩtwo blood pressure na ciothe nĩ ciakorwo ci njega. Kĩndũ kĩrĩa ndakorwo ndĩ nakĩo no homa na ndaheo ndawa. Niĩ ndĩrarĩ na thĩna wa pressure na cukari na rĩu nĩ ndĩraigua wega tondũ nĩ nyuĩte ndawa iria ndĩraheirwo. Haha rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gũthũrimagwo mĩrimũ kaingĩ na mũno makĩria arũme kuona nĩo mathiaga mathibitarĩ-inĩ rĩrĩa mehĩrwo. Ingĩra athuri othe me gũkũ mwena wa Elburgon mangĩũka gũkũ moke gũkũ St Joseph nĩ kũrathimwo no burĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũgima mwega wa mwĩrĩ. Andũ athuri mũno nĩ maregaga gũthiĩ mathibitarĩ na maita maingĩ matwaragwo thibitarĩ merigwo ũguo no ndĩmehoe moke thibitarĩ magacekwo mĩrimũ no ngorwo nĩ ta SHA nao mekĩrĩre mũno kũgata tondũ nĩ ĩkũmateithia rũciũ noke. Kũringana na ndagĩtarĩ Tabitha Njũgũna, andũ aingĩ marĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta ya cukari na kwambatĩra thakame ĩndĩ matiĩũĩ. Haha agĩthingata mũingĩ gũthũrimagwo mĩrimũ ĩyo mahinda kwa mahinda. Thĩna ũngĩ tuona mũnene nĩ thĩna wa mũthiori. Nĩ tuonete arũme kadhaa na thĩna ũcio, koguo na arũme no tũramahoya wakinya tuge mĩaka 50 ũkambĩrĩria gũtũcerera thibitarĩ nĩ ũndũ wa screening. Otherwise nĩ tũkoretwo na thikũ njega ira na ũmũthĩ na nĩ tũracokeria mandagĩtarĩ arĩa othe tũkoretwo nao ngatho na andũ a gũkũ Elburgon nĩ ũndũ wa kumĩra nĩgetha tũma screen. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.